Nĩndakũgeithia mũrata na mũthikĩrĩria wa rwĩga rwa mwana mwathani agocwo nĩ kahinda kangĩ kega na kamweke kangĩ Ngai atũhe twananĩrie tũmanĩrie na twĩkĩrane hinya kũhĩtũkĩra tabarĩra ĩno ya rwĩga rwa mana. Na tũthiĩte na mbere kũrora ũrĩa Ngai onekanaga thĩinĩ wa mahinda maitũ na thĩinĩ wa maũndũ marĩa twĩkaga, ũrĩa Ngai atwambararagia kũhĩtũkĩra mathaa, mahinda ona imera iria tũkoragwo tũrĩ thĩinĩ wacio, tondũ Ngai ndakĩoparĩtaga thĩinĩ wa vacuum. Ahũthagĩra time ĩrĩa atũhete nĩgetha arathime na agacĩrithie mĩtũrĩre ya ciana ciake. Nĩ tũrutĩte maũndũ ngũrani ngũrani, no ũmũthĩ nĩ ndĩrenda tũrore ũndũ ndĩretĩkia no ũtuĩke kĩrathimo kũrĩ we na no ũtuĩke kĩrathimo kũrĩ niĩ, na especially tũngĩtuĩka a kũ understand ũrĩa maita maingĩ Ngai aoparĩtaga wĩra. Nĩ ndĩramenya andũ aya, andũ nĩ maheanaga topic ĩno na njĩra nyingĩ, no niĩ ndĩrenda kũmĩaria na simplicity ĩ kana ũhũthũ ũrĩa yarĩtio nayo thĩinĩ wa maandĩko. Ndĩrenda kuga ũhoro wĩgiĩ gũkĩra rũcinĩ. Nĩ ndĩramenya andũ aingĩ ũhoro ũyũ wa gũkĩra rũcinĩ matiũhotaga, na nĩ ũkũigua mũndũ akiuga aca niĩ ndirĩ mũndũ wa rũcinĩ, niĩ nĩ nyendete gatoro, nĩ nyendete gũkoma. No mahinda maingĩ ndatuĩria thĩinĩ wa maandĩko, andũ arĩa Ngai andiraga nayo nĩ kũrĩ instructions amaheaga, ona anabii magĩtũmwo meragwo ũgokĩra rũcinĩ tene mũno. Nĩ kwarĩ na secret ya gũkĩra rũcinĩ. Andũ aingĩ nĩ maragia ũhoro wa command your morning. Nĩ ndĩramenya context ĩrĩa ĩhũthĩrĩtwo thĩinĩ wa maandĩko ti andũ aingĩ mamĩhũthagĩra, ũguo ndikwenda gũthiĩ hau, no niĩ ndĩrenda kuga atĩ maita maingĩ ngĩrora thĩinĩ wa maandĩko andũ arĩa Ngai etaga na andũ arĩa Ngai aragĩria ameraga ũkĩrai rũcinĩ tene mũno. Musa agĩtũmwo kwĩ Firaũni eragwo ũkĩra rũcinĩ tene, ĩĩ ũthiĩ ũtũnge Firaũni. Ona nĩ tuonete ũhoro wa Jesu, Jesu okagĩra rũcinĩ tene mũno gũthiĩ kũhoya. Ũndũ ũcio ingĩũrora rĩ, ũkona ta mũndũ ta Elija rĩrĩa aratũmwo nĩ Ngai athiĩ kwĩ Ahabu, ũkĩra tene mũno. Ibrahimu agĩthiĩ kũruta mũrũwe, magĩũkĩra rũcinĩ tene mũno. Arĩa mathire mbĩrĩra-inĩ kũrora kana Jesu nĩ mũriũ, kũrora Jesu, magĩũkĩra tene mũno ruoro rũgĩtema. Ũguo nĩ kuga atĩ ũngĩona ũndũ ũcokeretwo mũno thĩinĩ wa maandĩko, nĩ harĩ ũndũ Ngai arenda tũmenye ũhoro wĩgiĩ ũcio. Tondũ ona ingĩrora harĩa tũkoretwo tũgĩthoma ũhoro wĩgiĩ Samueli, ũngĩthoma Samueli wa mbere ĩmwe mũraini wa 19, maandĩko maugaga atĩrĩrĩ, magĩũkĩra mũthenya ũyũ ũngĩ rũcinĩ tene, makĩhoya marĩ mbere ya Jehova, na magĩcoka magĩthiĩ kwao mũciĩ kũu Rama. Elikana agĩkoma na Hana mũtumia wake, nake Jehova akĩmũririkana. Nĩ harĩ ũhoro wĩgiĩ rũcinĩ tũtangĩhota ku understand, no reke njuge tondũ niĩ nĩ ngeragia mũno gũkĩra rũcinĩ, nĩ nyonete atĩ rũcinĩ nĩ rũkũheaga a quiet moment, ĩ kana kahinda kahoreru mũno ga kwaria na Ngai kana gwĩka maũndũ maku. Maũndũ maingĩ ũkorwo nĩ megiĩ meditation kana mahoya ĩyo kana kũbanga mũthenya waku, nĩ mahanĩkaga wega mũno ũngĩũkĩra rũcinĩ tene ũmeke ũtarĩ na hahũ kana ũtarĩ na ũhoro wa gũtinda ũkĩhiũha. Nĩ kũrĩ secret ĩkoragwo kũrĩ andũ arĩa mamenyerete gũkĩra, na andũ aingĩ no makwĩre atĩ ti wega gũkagĩra rĩrĩa riũa rĩkire atĩa, rĩrĩa ruo rũtemire, nĩ wega ũgokagĩra mbere ya riũa. Nĩ wega ũgĩe na secret ĩno ya gũkagĩra rũcinĩ, ũgokĩra rũcinĩ ũkanengere Ngai mabataro maku. Ndirakwĩra ũhoe mathaa 4 kana mathaa 3, niĩ ndĩrakwĩra ũkĩra mbere ya riũa, banga mũthenya waku. Ũmũthĩ maya nĩmo maũndũ marĩa ndĩrenda gwĩka. Mwathani ndĩrakwĩhokera, no njarie na ng'ania, no hũrĩre ng'ania, no njerere ng'ania, ũbange maũndũ marĩa ũrenda gwĩka wĩra-inĩ. Maya nĩmo maũndũ marĩa ngũruta. Ũcoke wa mabanga rĩ, matware mbere ya Ngai. Wamatwara mbere ya Ngai, nĩ hakoragwo na power yumanaga na rũcinĩ. Nĩ gũkoragwo na power yumanaga na gũkĩra tene ũkabanga mũthenya waku. Kwanja nĩ ũhotaga gũkorwo wĩna mũthenya fruitful angĩkorwo nĩ ũbangĩte mũthenya waku rũcinĩ. Niĩ ndirĩ ndakinya handũ ngakora atĩ maita maingĩ instructions iria Ngai aheanaga, aheanaga instructions cia rũcinĩ. Na ũngĩthoma maandĩko mũno, Ngai eraga andũ mokĩre kĩroko tene mũno. Jesu okagĩra kĩroko tene mũno gũthiĩ kũhoya. Musa okagĩra tene mũno nĩgetha aranĩrie na Ngai kana nĩgetha athiĩ kwĩ Firauni. Na andũ arĩa othe Ngai etaga ameraga ũgokĩra rũcinĩ tene mũno. Nĩũĩ nĩ kuga atĩa? Nĩ harĩ ũndũ Ngai arenda gũtwĩra wĩgiĩ rũcinĩ, na no ũkene my brother na my sister ũngĩkorwo ũrĩ mũndũ wa rũcinĩ, ũngĩtuĩka ũrĩ mũndũ wa gũkagĩra tene, ũgeka maũndũ maku, ũkabanga maũndũ maku, no ũkorwo wĩna mũtũrĩre productive na ndũkũgĩa na mũthenya confused wĩna maũndũ ũtara-understand mahana atĩa. Na rĩkorwo Ngai atũteithia, ndauga atĩ Ngai akũiguaga o rũcinĩ, aca. Ngai gũtirĩ kahinda atangĩkũigua, no ndauga atĩrĩrĩ, ũngĩthoma maandĩko mũno rĩ, no ũrũmĩrĩre maandĩko maita maingĩ, instructions iria Ngai aheanaga, aheanaga instructions cia rũcinĩ tene mũno, na rĩkorwo watuĩka mũndũ wa rũcinĩ tene mũno. Ngai akũrathime. Reke tũhoe. Nĩ twagũcokeria ngatho Mwathani witũ nĩ ũndũ wa gũtũruta ona gũtwarĩria mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ kũrĩ maũndũ maingĩ makwĩgiĩ tũtangĩtaũkĩrwo, no nĩ tũragũcokeria ngatho nĩ ũndũ Roho Mũtheru nĩ atũteithagia gũtaũkĩrwo nĩ maũndũ macio. Twarora maandĩko nĩ tuonaga atĩ andũ aingĩ arĩa wetaga wametaga no kamahe instruction cia gũkĩra rũcinĩ. Ona Elikana nĩ marutire igongona rĩao rũcinĩ tene mũno. Ndahoera my brother na my sister, na ndahoya ũtũteithie tũtuĩke andũ a gũtĩkaga care ya maũndũ maitũ rũcinĩ, tũgokagĩra tene, tũkabanga maũndũ maitũ na tũgakũmenyithia maũndũ marĩa megiĩ mũthenya ũcio. Nĩ thengiũ tondũ gũtirĩ kahinda ũtangĩigua mahoya maitũ na gũtirĩ kahinda ũtangĩtũngana na ithuĩ, no no tũtuĩke a kũhũthĩra time itũ njega korwo tũkagĩra rũcinĩ tũkagĩa time nawe. Nĩ twagũcokeria ngatho nĩ gũtwarĩria thĩinĩ wa Kristo Jesu twahoya na twetĩkia. Amen. Amen. Ngai akũrathime na gwĩke wega, ndũkanyite ũru. Ndinaiga atĩ gwĩ kahinda Ngai atangĩkũigua, no niĩ nĩ nyonete ũngĩkorwo wĩ mũndũ wa gũkagĩra rũcinĩ maita maingĩ nĩ ũhotaga kũigua Ngai agĩkwarĩria na no ũhote kũbanga mũthenya waku. Ririkana tũraria ũrĩa Ngai egocithagia na twambararagia thĩinĩ wa mahinda maitũ na mathaa maitũ. Ngai akũrathime na gwĩke wega. Ndacokia ngatho nĩ ũndũ wa kũnyitĩrĩra hamwe nani kwĩrorera ona kũnyandĩkĩra comment ĩyo no gĩtĩkĩra gũshare message ĩno. Ngai akũrathime na gwĩke wega, wĩ kĩrathimo. I don't take it for granted. Reke njuge wĩ mũrathime na nĩ ũndathimaga. Asante sana. Tithia thayũ, nĩ ngwendete. Thank you.